O rĩrĩ bũrũri ũthiĩte na mbere kũritũha, ciana gũkorwo igĩkua na gũkorwo gũgĩcinwo mathukuru, kĩũria kĩnene nĩ gĩkĩ, ĩ hihi nĩ aciari-ĩ kana nĩ kanitha ĩbĩlĩte? No ithuĩ ithenya-inĩ rĩa kanitha nĩ tũragwĩta nĩgetha tũnyitanĩre mahoya-inĩ maitũ ma o mweri tũkĩhoera mathukuru maitũ. Igongona rĩrĩ rĩgakorwo tarĩki 3 mweri-inĩ wa 7 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus tũgĩtongorio nĩ our Archbishop Dr. John Gĩthirĩ. Nĩ ũgoka nĩgetha tũnyitanĩre kũhoera mathukuru na tũrũgamie ikuũ cia ciana. Ndũkanatĩre. Na thakame nyingĩ mũno tiga mũraika woki. Gĩtĩ gĩaku Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Matũ maku baba reke maigue gũthaithana gwitũ, torĩa Suleimani Jehova wĩ mwarĩkanĩire. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ruo rwa mĩrimũ yothe baba gũtirĩ ũtoĩ, ona rwa kũnyarirwo nĩ thũ, ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna ma andũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ, maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kũhurunja baba we nĩ ũĩ na gũcokereria, na nĩ ũĩ gũtungumania na gũtira wega. Hĩndĩ ya mathĩna. Tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Marakara tiga tũiguĩre tha, tondũ wĩna ũmenyo wa kũmenya ithuĩ twĩ tũhũ, mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri, ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa Ngai gũtũhe mũthenya ũyũ na nĩ ũndũ wa Ngai gũtũhe hinya kiumia kĩu kĩrĩkĩtie gũthira, thikũ icio cia kĩwĩra. Ngona arĩ wega twambararie rĩtwa rĩa Ngai, tũgoce rĩtwa rĩa Ngai, tondũ ona Ngai gũtũkinyĩria haha ariũ na arĩ ithe witũ nĩ kĩama. Nĩ ngatho nĩ tondũ waku, we ũkĩte nĩgetha tũgĩe na mahoya hamwe nawe ma hwaĩ-inĩ, twambararie rĩtwa rĩa Ngai witũ, tũgoce rĩtwa rĩa Ngai witũ, na tũkorwo tũrĩ ũtheru-inĩ wa Ngai ũrĩa ũtacenjagia ona kana ũkagarũrũka. Mwĩ karibu sana inyuothe arĩa marĩ mabũrũri ma na nja ona arĩa marĩ mabũrũri ma kũraihu, na ndĩ thĩinĩ wa Thaburi 103 itekwenda kũrĩa ndagĩka cia gũcokia ngatho na itekwenda kũrĩa mahinda, tondũ nĩ wega kũingĩhia mathaa ma kwambararia Ngai, ma kũgoca Ngai, na ma gũkenia ũrĩa ũtwĩtĩte na ũrĩa ũtũthurĩte na agatwamũra. Mũthenya wa ũmũthĩ kwaya gũkorwo kiumia gĩkĩ gũtirĩ ũndũ kwathiĩ ũrĩa ũngĩrendire, kwaya gũkorwo wĩna ruo ngoro na meciria na ũkaigua ũguo ta atarĩ guo kũrĩ. Nĩ wega gũcokeria Ngai ngatho mũno, na nĩ wega kwambararia Ngai mũno mahinda marĩ mothe, na gũkenio nĩ wega na ũtugi wa Ngai. Thaburi ĩno ya 103 ndĩrenda kũmĩthoma nĩgetha tũcoke tũgĩe na ihinda rĩa kwĩra tu Ngai nĩ thengio. Psalms 103 namba cia gũtara nĩ 721. Tũkwambĩrĩria o hau raini ya mbere na nĩgetha tũkinyie harĩa Roho Mũtheru wa Ngai egũtũteithia, na nĩndĩretĩkia twĩ mahinda-inĩ ma gũcokeria Ngai ngatho. Mũthenya wa Friday ũkoragwo wĩ wa gũcokeria Ngai ngatho, wĩ wa kwambararia Ngai, wĩ wa kũnenehia Ngai, nĩ tondũ wa Ngai gũtũhotanĩra wiki ĩyo, kuma o Monday tabarĩra-inĩ ya magongona marĩa maratũnina, marĩa maratũrĩa, na nĩ njũĩ tũgoka ũguo ma hwainĩ na ma rũcinĩ Tuesday, Wednesday na Thursday, na ũmũthĩ Friday rũcinĩ na hwainĩ, tũgĩthoma ibuku rĩa Ezekieli rũcinĩ, I mean hwainĩ, na rũcinĩ tũgathoma ibuku rĩa Danieli, rĩa Danieli. Ngai witũ nĩ atũteithĩtie na nĩ atũhete ũgĩ na ũmenyo, na no tũrathiĩ twetereire Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda ũthagathage meciria maku ũtarĩ na marakara ona ũtarĩ na matũkũya, na ndũgacokie ngatho tondũ nĩ iracokio. Cokia ngatho tondũ nĩ ũhotanĩirwo nĩ Ngai we. Ndĩrenda ũthagathage ngoro yaku, ũthagathage meciria maku, ũthagathage mĩkĩre yaku ya maũndũ, nĩgetha twambararie rĩtwa rĩa Ngai witũ. Rekia ũru ũrĩa wothe wĩnaguo wa ngoro, rekia ruo rũrĩa ruothe wĩnaruo rwa ngoro, na ũrekie kĩeha thĩ ta nguo ndembũkangu. Reke ngoro citũ tũcierekerie na kũrĩ Mwathani, nĩgetha igongona rĩrĩ rĩtĩkĩrĩke hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Gũtirĩ igongona rĩkenagia Ngai, ona rĩrĩa twĩ ruo-inĩ, ona rĩrĩa twĩ hatĩka-inĩ, ta igongona rĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho. Nĩ igongona itheru, na nĩ igongona rĩa gwĩtĩkĩrĩka. Ũguo amba ũrekie marakara, amba ũrekie ruo. Kwĩ hĩndĩ Musa erire andũ metherie makuhĩrĩrie kĩgongona, makĩaga gũtaũkwo, magĩthiĩ magĩtheria nguo ciao na igũrũ. Angĩ magĩkĩgũra nguo njerũ arĩa ciao ciarĩ ngũrũ. Angĩ magĩgĩcihũra iria marĩ nacio magĩcihũra bathi. No Musa aragia ũhoro wa gwĩtheria kwa ngoro na meciria. Ũrikĩre ũndũ-inĩ ũyũ mũno nĩgetha tũcokerie Ngai witũ ngatho oro ũguo tu. Na tũracokia ngatho na Thaburi 103. Kiugo kĩa ũrĩa ũrĩ ũhoti kana rwĩmbo rũrũ rwainĩirwo nĩ Daudi arĩ werũ-inĩ. Thutha wa gũitĩrĩrio maguta, acokire werũ na agĩikara mĩaka 40 na akĩina rwĩmbo rũrũ ruothe rwa Thaburi. Maandĩko maroiga kana rwĩmbo rwitũ rwa Thaburi rũroiga atĩrĩrĩ, ngoro yakwa gatha Jehova, gwata kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ wakwa nĩ kĩgathe rĩtwa rĩake rĩamũre. Ngoro yakwa gatha Jehova, ũrĩa ngwetagĩrĩra gwĩka ũmũthĩ ndinahota gwĩka ngoro yakwa. Ndaya gũkorwo ndĩna ruo rwa ngoro tondũ ndinahingĩrio ũrĩa ngũhoete rũcinĩ. Ngai thengia ruo rũrũ, wamũkĩre igongona rĩrĩ rĩa ngoro yakwa, ngĩmĩthaitha ĩtĩkĩre gũkũgatha na gũkwambararia mũno we Ngai wa igũrũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ, ĩra ngoro yaku ĩgathe Jehova, ĩra ngoro yaku yambararie Jehova, mĩthaithe tu na wĩnyihĩrie Ngai ũyũ mũno, ona wakorwo no wahĩtũkĩra mwaki-inĩ. No nga mwaki ũcio wagĩkũrindania, wagĩgũcina, ona wakorwo nĩ wahĩtũkĩra njũĩ-inĩ rĩ, no nga njũĩ icio ciagĩkũrindania wiki ĩyo. Reke twarĩrie ngoro citũ. Icokwo nĩ thayũ na igĩe na gĩkeno na ciganĩre tu. Tũcire gũtinaikara ũrĩa tũreciragia kiumia kĩu, gũtinaikara ũrĩa ngwendaga. Ihoya rĩakwa nĩ ta icokie na nĩ ta rĩtarĩ icokie. Menya Ngai nĩ aiguĩte. Nĩ ihinda rĩa kwĩra ngoro yaku ĩiganĩre, na nĩ ihinda rĩa kũmĩarĩria ĩiganĩre. Nĩ ihinda rĩa kwĩra ngoro yaku ĩgĩo nĩ thayũ. Nĩ ihinda rĩa kwĩra ngoro yaku nĩ igongona ũraruta rĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho. Ngoro yaku nĩ ĩcokerere Jehova. Ngoro yakwa gatha Jehova. Gwata kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ wakwa nĩ kĩgathe rĩtwa rĩake rĩamũre. Nginya mĩhũmũ yakwa gũkorwo ngĩhota kũhũmũka, mĩhũmũ yakwa gatha Jehova. Nginya meciria makwa gũkorwo ngĩhota gwĩciria meciria makwa gatha Jehova, to njĩrĩtwo kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa. Hakiri ciakwa tiga gũteng'era, meciria makwa tiga gũtarania, gatha Jehova meciria makwa. Maitho makwa ĩtĩkĩra tu kũgatha Jehova, wone ũhoti wake na ũnene wake. Mwĩrĩ ũyũ wakwa ĩtĩkĩra kũgatha Jehova, tiga gwĩtĩkĩra gũikara ũruo-inĩ na mathĩna-inĩ, gatha Jehova mwĩrĩ wakwa. Matũ makwa gatha Jehova, tondũ matũ makwa wĩ thĩinĩ wakwa. Na kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra gwata kĩrĩa o gĩothe gĩ thĩinĩ wakwa nĩ kĩgathe rĩtwa rĩake rĩamũre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Thakame yakwa gatha Jehova, thakame yakwa gatha Jehova. Ona ndakorwo nĩ ndĩranyua ndawa, reke ngathe Jehova. Ona wakorwo nĩ ũranyua ndawa, gatha Jehova. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Kaingĩ na kaingĩ mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩgeraga ruo-inĩ, no ũkona ta ũtagĩrĩirwo kũhoya Ngai, no ũkona ta ũtagĩrĩirwo kwambararia Ngai. No nĩ ngũgũthaitha mũthenya wa ũmũthĩ, mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake ũyũ na mũirĩtu na mwana mũnyinyi, ĩtĩkĩrai tũnengerane ngoro citũ harĩ Mwathani Jesu. Nakĩo kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ witũ twĩtĩkĩre kĩgathe Jehova. Twanagoca Jehova tu na nĩmĩ, no thĩinĩ witũ tũgakoragwo tu twĩna ruo. Rekei tweherie ruo rũrĩa rwĩ thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ, tweherie gwĩcokia kũrĩa twĩ nakuo, nĩgetha twambararie rĩtwa rĩa Ngai ũyũ, Ngai witũ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩ kĩ? Ruo rũrũ warũkua rĩ, rũige thĩ. Thĩna ũyũ wa ũtitika-rĩ, wa ũtitika-rĩ, ũige thĩ. Ũgathe Ngai wa igũrũ na wambararie Ngai wa igũrũ, tondũ ũguo nĩguo tũreka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. No twage maũndũ maingĩ ariũ na arĩ ithe witũ, no gũtirĩ igongona rĩgũkenia Ngai ta rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ njũĩ andũ aingĩ maracokia ngatho marĩ na ruo rwa ngoro na marĩ na maithori. Ndũgũtũra ũrĩraga. Kũherithio akiuga kwĩ hĩndĩ ya thĩna na kwĩ hĩndĩ ya ũtonga, kwĩ hĩndĩ ya kwaga na kwĩ hĩndĩ ya kuona. Kwaya gũkorwo we ũragatha Ngai tondũ wĩ ihinda-inĩ rĩa kuona. Nĩ kũrĩ tũnyitanĩte nao na tũracokio ngatho o imwe na tũrahoya Ngai o ũmwe, ũngĩ e ihinda-inĩ rĩa kwaga, no igongona ritũ no rĩgwĩtĩkĩrĩka. Nĩ kũrĩ angĩ twanyitana nao na tũracokeria Ngai witũ ngatho me ihinda-inĩ rĩa ruo, na kũrĩ ũngĩ ihinda-inĩ rĩa gĩkeno. O wega nĩ ũkinyĩre mũndũ na ũtugi wake ũrĩa ũtariĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. O rebo-inĩ ĩrĩa ũrĩ na ũrĩa ũtariĩ, wakorwo wĩ ruo-inĩ ĩra ngoro yaku ĩgathe Jehova, wakorwo wĩ gĩkeno-inĩ ĩra ngoro yaku nĩ ĩgathe Jehova. Wakorwo wĩ ihinda-inĩ rĩaku rĩa kwamũkĩra, ĩra ngoro yaku nĩ ngoro yaku nĩ ĩgathe Jehova. Wakorwo wĩ ihinda-inĩ rĩaku rĩa kwaga, ĩra ngoro yaku ĩgathe Jehova. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arondirikana. Angĩkorwo ndĩ ihinda-inĩ rĩa gũteng'erio nĩ maũndũ, ngoro ĩno yakwa nĩ ĩgathe Jehova, kwĩ handũ ngũhũmũka. Mwathani anjiguĩrĩre tha na akũiguĩrĩre tha. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku o nakĩo nĩ kĩambararie Jehova. Tiga kũũrwo nĩ hinya, no tige kwaga thayũ. Kwaya gũkorwo hihi ũmũthĩ watinda ũkĩnegenio kwanyu wĩra-inĩ. Kwĩ hĩndĩ ũkũheo certificate ya kwĩrwo nĩ weka wega. Reke ngoro yaku ĩgathe Jehova. Gũtiraikara ũrĩa ũrenda tondũ wĩ mbara-inĩ. Ndũkae kwĩrigwo na ndũkae kwĩnyarara na ndũkae kwĩmena tondũ wĩ mbara-inĩ. Reke ngoro yaku ĩcokerie Ngai ngatho mahinda-inĩ marĩ mothe. Mũrũ wa baba, mwarĩ wa baba, tũcũcũ tũguka, my brother, my sister, maitũ, cũcũ, guka, andũ othe o harĩa marĩ nĩ magoce Jehova. Rĩtwa rĩa Ngai witũ nĩ rĩambarare. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ njũĩ waya gũkorwo watinda ũkĩnegenio wĩra-inĩ, ona to ũkorwo wĩ mũhe appointment ya marũa rũciũ, ona to ũkorwo wĩ mwĩte, tiga kũmaka, tiga kũmaka, ngoro yaku nĩ ĩgathe Jehova. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ mena ruo ngoro-inĩ ciao nĩ tondũ wa gũtigwo nĩ arĩa maciaranĩirwo nao, nĩ tondũ wa gũtigwo nĩ aciari ao. Nĩ twendaga mũno gũtũra na arata aitũ arĩa twendaine, nĩ twendaga mũno gũtũrania na arĩa tũciaranĩirwo nao, no ũyũ Ngai nĩwe ũmenyaga gĩtũmi kĩa maũndũ mothe. Ongorwo gwĩ kĩndũ gĩtũgĩtaga hinya nĩ gĩkuũ, gĩkuũ nĩ gĩtũkĩragia hinya, nĩ gĩũkaga na gĩgatorania, ona kĩorio we gũtorania gwaku gũkĩrĩha. Nĩ gĩũkaga na gĩgatũtiga na maithori, nĩ gĩũkaga na gĩgatũtiga na kĩeha, no Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, Ngai witũ arotũririkana, Ngai witũ arokũririkana na akũhe thayũ. Nĩ ũrageretie na nĩ ũrekĩte o ũrĩa kwagĩrĩire, ũgĩtigwo nĩ mũthuri ũcio waku, ũgĩtigwo nĩ mũtumia ũcio waku, ũgĩtigwo nĩ your uncle kana nĩ your brother, ti kũgeria ũtarageretie. Ona no tũrarũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, no Ngai ũyũ nĩ Ngai, na egocithagia ũrĩa ekwenda kwĩgocithia naguo. He mũndũ ndera thaa ici, Ngai ndahĩtagwo ta thia, na Ngai ndahakagwo. Nĩ kiugo kiuma kĩritũ mũno tũkĩaria. Ndamwĩra mũrũ wa ithe witũ menyerera, ndũkae kwagana na kanua ũkĩnyũrũria Ngai. Ndũkae kũhĩtia na kanua ũkĩnyũrũria Ngai. Menyerera marakara macio matigatũme wĩhie. Menyerera ruo rũu rũtigatũme wĩhie, tondũ Ngai witũ ti kũhĩtwo ahĩtagwo, nĩ gũcario acaragio, nĩ kũmathia mathagio. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ njũĩ nĩ ũtigĩtwo nĩ your brother, nĩ njũĩ nĩ ũtigĩtwo nĩ your sister, nĩ njũĩ nĩ ũtigĩtwo nĩ your mom, your dad, ũgatigwo nĩ your son, your daughter. Ndũkorie Ngai kĩũria, Ngai ndoragio kĩũria. Na ndingĩhota gũkwĩra nĩ ndĩramenya ũrĩa ũraigua, no niĩ ndĩna experience ya gũtigwo nĩ maitũ, ndĩna experience ya gũtigwo nĩ baba, na ũhoro ũcio ũgakinya hau. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Iganĩra. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩ gĩtige kũrurumũka kĩa ruo, kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩ gĩtige kũrurumũka mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ũhane ta ũngĩcirithia Ngai. Etagwo mwene hinya rĩrĩa kũrĩ gĩkuũ, Etagwo mwene hinya rĩrĩa gwĩ gĩkeno. Etagwo mwene hinya, ndacenjagia rĩtwa rĩake rĩrĩa kwĩ mĩrimũ. Etagwo mwene hinya ona rĩrĩa andũ ake mahonete. Haleluya. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ arotũhotanĩra. Tũkĩnyitanĩra ihoya rĩrĩ, tũhoe ihoya rĩa ngwatanĩro niĩ hamwe nawe. Twĩre ngoro yakwa, wĩre ngoro yaku, reke tũgathe Jehova, mũndũ wamũkĩrĩte na ũtamũkĩrĩte, mũndũ ũkuĩrĩirwo na ũtakuĩrĩirwo. Rekei tũgathe Jehova. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũ wonire na mũndũ ũtanona, rekei tũgathe Jehova. Mũndũ wĩna ruo na mũndũ wĩna gĩkeno, rekei tũnyitanĩre. Tondũ ndingĩhota kũmenya kĩrĩa wamũkĩrire na kĩrĩa wagire, rekei tũgathe Jehova. Tũrute igongona ritũ rĩa ngatho, ithuĩ maũndũ macio mangĩ mothe tũtigĩre Ngai witũ. Mwathani ũyũ nĩ mũtugi, na rekei tũtũre tũmũgathĩrĩirie tondũ nĩ Ngai. Ngoro yakwa kĩgathe Jehova, na ndũkariganĩrwo nĩ wega o na ũmwe marĩa agwĩkaga. Mĩaka ĩrĩa yothe ũtũrĩte ũtũrĩtio nĩ Ngai. Tiga kũriganĩrwo nĩ wega ũrĩa Ngai agwĩkire. Ona wakorwo ndũnona, nĩ ũrahota kũhihia. Nĩ kũrĩ maragatha Jehova marĩ mĩbira-inĩ matekũhota kũhihia. Nĩ kũrĩ marambararia Ngai macurĩtio magũrũ mathibitarĩ. We ũrarakario tu no kwaga ciringi igana. Ũrarakario tu no tondũ ndirũ ya ngiri ndĩnaingĩra. Tiga kũmaka. Nĩ kũrĩ angĩ tũragatha Ngai nao hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ matigĩtwo nĩ arĩa mendaine nao. Ihinda rĩa kũgoca Ngai tũramũgoca tũrĩ ithuothe. Nĩ kũrĩ moimagarire na matirĩ marahũndũka tondũ nĩ monire mathĩna ma barabara, no Ngai ũyũ nĩ amahonokirie. Ũguo na ngari ciakorwo nĩ ithirire, wĩ mũgima, cokeria Ngai ngatho. Mwathani arogocwo mũno. Ngoro yakwa gatha Jehova, gwata o gĩothe gwata o kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ wakwa nĩ kĩgathe rĩtwa rĩake rĩamũre. Ngoro yakwa kĩgathe Jehova, na ndũkariganĩrwo nĩ wega o na ũmwe marĩa gwĩkaga. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno niĩ Ngai anjĩkĩire mega. Kĩndũ kĩmwe kĩratũma ngoce Ngai mũthenya wa ũmũthĩ na kĩratũma ngoce Ngai nĩ kũingĩra bafu tu na kũhota gwĩthamba, tondũ nĩ kũrĩ marathambio. Nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ ũratũma ngoce Ngai mũno niĩ hakwa, kũhota gwĩkĩrwo tũmaĩ ngirathi na nganyua itarĩ na, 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 itarĩ na kũringĩrĩrio, tũmaĩ tu. Nĩ kũrĩ maraheo maĩ na mĩbira. Ngoro citũ nĩ igathe Ngai o ũguo tũrĩ, nĩguo ndĩrenda kuga. Mwathani arogocwo. Ona kũhota kũingĩra bafu na gwĩthamba magego, mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ gatha Jehova. Tiga ũguo, ona kũhota kwĩrora na gĩcicio ũkeyona wĩ mwega, atĩ nĩ wahota kumagara na nĩ wathondeka gacati gaku wega, na kaburauci gaku wega, na tũmbura twaku watũiga wega, ngoro ĩyo nĩ ĩgoce Ngai, kwĩna ũndũ ũngĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ waguo. Nĩ kũrĩ marorio nĩ mwamũbunga cati, mwareka athiĩ ũguo nĩkĩ mũtimũbunge cati, mwarega kũmũbunga blouse ĩno nĩkĩ? Haiya, ndwarahũke ũcokerie Ngai ngatho, tondũ harĩ we gũtireranwo ũguo. Nĩ kũrĩ kũreranwo mwamwĩkĩra slippers nĩkĩ? Mũtimwĩkĩre iratũ cia kũharũkia nĩ ekũhota kũnyita slippers na ciara. Ngai ũyũ nĩ Ngai, cokeria Ngai ngatho o ũrĩa ũrĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ kũrĩ wega Ngai agwĩkĩte, nĩ kũrĩ ũtugi Ngai agũtugĩte naguo. Nĩ kũrĩ kĩrathimo Ngai akũrathimĩte nakĩo, na ti mũndũ ũngĩ arathimĩte nĩwe. We ti kũigua ũraigua, ona ti kũina ũraina, atĩ Mwathani nĩ njiguaga aingĩ mekũrathimwo. Ona we ũrataranĩrio hamwe na raini ya kerĩ, ona niĩ ũndathime, ona niĩ ũndathime, ndigage kũigua ona acio angĩ nĩ arathime. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na rĩkorwo wamenya kĩheo kĩrĩa waheo mũthenya wa ũmũthĩ, ona gĩa kũigua Thaburi igana rĩa mĩrongo Thaburi 103, na rĩkorwo wamenya kĩheo kĩrĩa waheo mũthenya wa ũmũthĩ, ona gĩa kũmenya kũigĩrĩra irio metha-inĩ na kũhota kwĩhe na kuga ndũnahũna na kana nĩ waigania, nĩ ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengiũ. Na rĩkorwo igũrũ rĩrĩ rĩamũkĩra igongona rĩrĩ ngũruta mũthenya wa ũmũthĩ rĩa gũcokeria Ngai ngatho, na rĩkorwo ndetĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, Ngai wakwa wamũkĩre magongona marĩa mekũrutwo ma ngatho kuma tũnua-inĩ twa andũ aya. Githĩ ndiagũthomeire kiugo mũthenya wa kiumia, ngĩkwĩra na ngĩgũtarĩria Ngai witũ ona arakenio tu nĩ kũruta ũira na kanua gaku uge Jesu nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Na rĩkorwo igũrũ rĩothe rĩanyitithanio ũtungata ũyũ ũrĩa ndĩreka gũkũ thĩ wĩkwo igũrũ, tondũ mũthĩ nĩ mũthenya wa ngatho, igũrũ rĩamũkĩre ngatho citũ tu, ona tũgerete mĩigua-inĩ igũrũ mũtũigue, igũrũ rĩtũigue, ona tũgerete njũĩ-inĩ igũrũ rĩtũigue, ona tũgerete mĩaki-inĩ igũrũ rĩrĩ rĩtũigue, na ũrĩa tũreka gũkũ thĩ wĩkwo igũrũ. Rĩtwa rĩa Ngai wakwa rĩrogocwo na rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo na rĩroneneha, na rĩkorwo igongona rĩrĩ rĩa ngoro yakwa kwambararia Ngai rĩetĩkĩrĩka, na rĩkorwo rũrĩmĩ rũu rwaku rwaria kiugo gĩkũiguĩka mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki. Ngai amũkĩre magongona maitũ ma ngatho. Githĩ gũtirĩ andũ manahonio nginya Bibilia-inĩ? Na tũkerwo arĩa mamenyerete Jesu na arĩa mamenyerete Mwathani matiathire gũcokia ngatho. Ũrĩa warĩ mũgeni na ũtonete ũndũ ta ũcio nĩwe wathire gũcokia ngatho. Acio matathire gũcokia ngatho nĩ mamenyerete matũra macio mao kũhonio. No ũyũ woimĩte itũũra rĩa ũgeni kana bũrũri wa ũgeni, igongona rĩake rĩkĩamũkĩrĩka nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo rĩa gũcokia ngatho. Nginya Jesu akĩmwĩra githĩ othe 10 matinahonio, kaĩ acio angĩ 9 marĩ ha? Ariũ na arĩ ithe witũ, na rĩkorwo igongona ritũ rĩa gũcokia ngatho rĩetĩkĩrĩka, na rĩkorwo kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ gĩkĩgatha Jehova gĩetĩkĩrĩka, ona akorwo gũtinaikara ũrĩa tũkũbangĩte. Mĩbango yaku ndĩnakinyanĩra, ona mĩbango yakwa nani ndĩnakinyanĩra, no kwĩ Ngai ũkinyanagĩria mathaa na mahinda, kwĩ Ngai ũkinyanagĩria mathaa, mĩthenya na ũtukũ, tondũ nĩ Ngai. Kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, kwĩ Ngai ũtungatanaga. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngoro yakwa kĩgathe Jehova, na ndũkariganĩrwo nĩ wega ona ũmwe marĩa agwĩkaga. Ngoro yakwa gatha Jehova. Bwana asifiwe sana. Ndũkae kũriganĩrwo we wĩna ciana ciaku hau riko-inĩ cierĩ kana 3 kana 4. Nĩ kũrĩ rĩu araikara e wiki, ciana nĩ irahĩrĩire thukuru, na nĩkĩo tũraharĩrĩirie mahoya ma kũhoera mathukuru maitũ, tondũ gũgĩkinya mweri wa 9 na nĩ ndamwĩrire thabarĩ nĩ yambĩrĩria ya ruo, ngĩmwĩra arahũkai nĩgetha tũhoe nĩ ũndũ wa mathukuru, ngĩmwĩra arahũkai tondũ nginya mĩrimũ ya ciana nĩ yacenjio, ciana irarora mĩrimũ ya andũ agima. Ngĩmwĩra andũ a Ngai ũkĩrai, mĩberethi ĩrĩa ĩrenda ĩihũrio thakame ĩmĩroretie kũrĩa ĩmĩroretie, tũtingĩmĩihũria ithuĩ. Nĩ atĩa ndĩmũhithĩte ndundu maũndũ-inĩ marĩa maroneka? Nganĩrĩra ngamwĩra mĩaki nĩ yambĩrĩria, ruo nĩ rwambĩrĩria, mathĩna nĩ mambĩrĩria. Na ngĩmwĩra rũgendo rũrũ rũbangĩtwo nginya mweri wa kenda rwa ũru na rwa mbugĩrĩrio nĩ tondũ wa magongona ma itĩ iria cikaragĩrwo nĩ athamaki. Ngai ũyũ arotũteithia na Ngai ũyũ arotũririkana na tũregane na ũru wothe wa Freemasons, tũregane na mbara ciothe cia rungu rwa iria, tũregane na mbara ciothe cia Illuminati na cia ũhoi wa mĩhianano, tũregane na wara wothe werekeirio kũrĩ mathukuru maitũ na ma ciana citũ. Ndakwĩra nĩ kũrĩ ũraikaraga na twana twake hau arĩe na anyue natuo, no rĩu arathikire mũhu. We wĩna gaku hau no ũranegena ndũnona gĩa gũkahe, wakahe ngima ya iria. Iganĩra na wĩre Ngai nĩ thengio. Wona mũirĩtu waku agĩkũhũrĩra thimũ ũkũria mamu ũhana atĩa, cokeria Ngai ngatho. Wona mwanake waku agĩkwĩra mamu ko anjĩ, ĩra Ngai nĩ thengio. Nĩ kũrĩ ũrenda kũrio nĩ mwana no ndangĩũrio tondũ e mbĩrĩra-inĩ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ kũrĩ ciana ingĩenda gũthiĩ gũikara magũrũ-inĩ ma maithe no matingĩhota tondũ maithe me kaburi-inĩ. Ĩra Ngai nĩ thengio. Twĩna ũndũ wa gũtũma tũcokerie Ngai ngatho ona tondũ nĩ ũranjigua. Ngai korwo ndetĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, wamũkĩre magongona ma andũ aya ma ngatho. Wamũkĩre magongona makwa ma ngatho kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũrĩa tũgwĩka gũkũ ũkorwo nĩguo ũrekwo igũrũ, ũconfirm kiugo gĩaku. Ũnenehagio tu na gũcokerio ngatho, mũrĩithi ũrĩ hinya, mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Ũnenehagio tu na kwambarario Ngai, ũnenehagio tu na gũtũgĩrio, mũrĩithi ũrĩ hinya. Ithuĩ twambararĩtie moko maitũ na igũrũ tũkoiga we nĩwe Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Twambararĩtie moko maitũ na igũrũ tũkoiga wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Gũtiramakania ũrĩa thĩ ĩno ĩrabanga, gũtiramakania ũrĩa hoi mĩhianano marabanga, no twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga wĩ Ngai, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ twagũcokeria ngatho mũrĩithi ũrĩ hinya. Ngoro citũ nĩ ikwambararĩtie mwathani, ona kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ nĩ gĩkwambararĩtie, mĩhũmũ itũ nĩ ĩroiga we nĩwe Ngai, ona nĩmĩ citũ iroiga we nĩwe Ngai. Na rĩkorwo wetĩkĩra gũtũigua ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wamũkĩre tu igongona rĩrĩ rĩa ngatho tũrakũrutĩra mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Friday mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Nĩ kũrĩ tũragũcokeria ngatho nao mena maithori, tondũ kwĩna gĩtũmi gĩa gũtũma marĩre. Nĩ kũrĩ tũragũcokeria ngatho nao makenete Ngai, tondũ kwĩna gĩtũmi gĩa gũtũma makene. Githĩ andũ aya othe ndũmakuĩrĩire mũtharaba-inĩ? Ũyũ wĩna kĩeha githĩ to ũmũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ? Ũyũ wĩna ruo githĩ to ũmũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ? Ũyũ wĩna gĩkeno githĩ to ũmũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ? Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũrĩithi ũrĩ hinya, rĩtwa rĩaku rĩroambarario. Nĩ kũrĩ maragũcokeria ngatho mena ũgima wa mwĩrĩ mwathani, na kũrĩ maragũcokeria ngatho marĩ arwaru. Githĩ andũ aya othe twakuire mũtharaba-inĩ? Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩroneneha na rĩroambarara mũno. Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ kũrĩ maragũcokeria ngatho matigĩtwo nĩ andũ ao mena ruo rwa ngoro, na nĩ kũrĩ andũ mena get together ya andũ ao othe, no kũrũhia mararũhia makoiga nĩ tũririkanĩtwo nĩ Ngai tondũ gũtirĩ witũ mũrwaru. Aya othe nĩ ũmakuĩrĩire mũtharaba-inĩ. Githĩ ti mũndũ ũrĩa mũũgĩ mũno wetagwo Mũthamaki Suleimani waririe akiuga ũndũ nĩ ũrĩ na ihinda rĩaguo? Ngai ũrotĩo na ũrokumio maũndũ-inĩ mothe. Ngai ũroambarara mũno. Amũkĩra igongona rĩrĩ ritũ rĩa ngatho. Nĩ kũrĩ andũ maragũcokeria ngatho tondũ nĩ mandĩkirwo wĩra na mambĩrĩrio na mũcara mwega. No kũrĩ marakwambararia tondũ nĩ mabutirwo na matunywo. No kũrĩ maragũcokeria ngatho tondũ matirĩhagwo kwao mawĩra-inĩ. Aya othe nĩ andũ aku Mwathani, na nĩwe ũĩ gĩtũmi kĩa maũndũ maya mothe. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo na rĩroambarara mũno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha na rĩrotũgĩrio mũno. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ tũgũtũgĩria mwene ũhoti na twambararie mwene hinya, o ũrĩa tũtariĩ na ũrĩa tũhana, o ũrĩa tũikarĩte, o ũrĩa kũrĩ na ũrĩa kũhana. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩroambarara. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ thengiũ tu o ũrĩa ũrĩ. O harĩa ũrĩ wambararie moko maku na igũrũ wĩre tu Ngai nĩ thengiũ, nĩ tondũ wa hinya na ũnene wake. Ngoro yaku nĩ ĩkĩgathe Jehova, ũtekũriganĩrwo nĩ ũrĩa aragwĩkĩte ira, ũtekũriganĩrwo nĩ wega ũrĩa agwĩkĩte na hau agũkinyĩtie. No ũmũthĩ tu kũhĩtanire, no ira tu kũrahĩtanire, no ira tu gũtanakinyanĩra ũrĩa ũrendaga. No nĩ wega kũririkana Ngai nĩ atwaranĩte hamwe nawe. Ririkana makinya marĩa mũkinyũkithanĩtie na Mwathani witũ Jesu Kristo. Ririkana makinya marĩa mũkinyũkithanĩtie na Mwathani. Wĩre Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtugi wake. Wĩre Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhoti wake. Wĩre Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha na njiguĩrĩre tha. O harĩa ũrĩ ambararia moko maku na igũrũ wĩre tu Ngai nĩ thengiũ. Na wĩre ngoro yaku yĩtĩkĩre kũnyiha. Ndũgetĩĩre Ngai na ngoro yaku. Reke ngoro ĩno ĩtĩkĩre kwĩnyihĩria Ngai. Reke ngoro ĩno ĩtĩkĩre kwambararia Ngai. Rekei twage roho wa mwĩtĩo. Rekei tũgĩe na roho wa kwĩnyihanĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Tũgĩe na roho wa kwĩnyihĩria Ngai ũrĩa twendete. Na tũgĩe na roho wa kwambararia Ngai tũkĩmũtĩaga na tũkĩmũthaithaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai ũroamũkĩra magongona maya ma ngatho ũrarutĩrwo nĩ athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ũrarutĩrwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩkĩ ũnengerete nĩgetha ndĩithie rũru rũrũ. Ndũkanareke hĩtithio na ũmwe Mwathani. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndũkanareke thinĩkanio na ũmwe ũrĩa ũrĩrehage moko-inĩ makwa. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrogocwo na rĩroneneha. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩroambarara maũndũ-inĩ mothe. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrotũgĩra. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mawĩko maku. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũheani waku. Nĩ ũtũhete muoyo wa gũtũũra. Nĩ ũtũhete ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ ũtũhotanĩire kũrĩa tumagarire tumagarire na twahũndũka. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ nĩ tũrakũgatha we Jehova. Nĩ tũrakwambararia we mũnene wa nene. Nĩ tũrakwambararia we mwene ũhoti. We Ngai witũ, we Ngai twendete. Nĩ ihinda rĩa gũkũnenehia tu, na nĩ ihinda rĩa gũgũtũgĩria tu, nĩ ihinda rĩa gũkũgatha tu Ngai. Kuma meciria-inĩ maitũ Mwathani, reke makũgathe na makwambararie. Maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ witũ Mwathani, ma kũigua na kuona ona kwaria, reke makũgathe na makwambararie. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai nĩ twakũnenehia mũno, Ngai nĩ twakũgoca mũno, Ngai witũ nĩ twakwambararia mũno, ũtugi waku nĩ mũingĩ igũrũ ritũ. Twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũgoca tiga we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkwambararia tiga we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũnenehia tiga we. We nĩwe mũnene thĩ, we nĩwe mwene thĩ, we nĩwe mũnene igũrũ na nĩwe mwene igũrũ. Nĩwe ũtariĩ o ta kiugo gĩkĩ gĩaku, na kiugo gĩkĩ gĩaku gĩtariĩ o tawe. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ twakũgatha mũno Mwathani, nĩ twakũnenehia mũno Ngai witũ, nĩ twakwambararia mũno we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ twagwĩtigĩra mũno Ngai wa igũrũ. Nĩ twakũgatha mũno mũrĩithi ũrĩ tha. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa hinya waku. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũnene waku. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo we nĩwe Ngai witũ. We nĩwe gĩkeno gitũ. We nĩwe thayũ witũ na nĩwe mwĩhoko witũ. We nĩwe rĩũrĩro ritũ na nĩwe rĩũrĩro rĩa mũndũ ũrĩa mũthingu. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩroambarara. We Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Igũrũ guothe nĩ gwaku na igũrũ nĩ itheru. Thĩ ĩno yothe nĩ yaku na nĩkuo magũrũ maku marĩ, nĩkuo nyarĩrĩ ciaku ikinyangithĩtio. Ndagũtĩĩa Mwathani tondũ twĩ rungu rwa nyarĩrĩ ciaku. Tũturĩtie maru ma ngoro na ma mwĩrĩ tũgĩkũinamĩrĩra tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai. Ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga. Nĩndakwambararia mũno Mũrungu ũrĩ hinya. Nĩndakũgooca mũno mwene riri. Nĩndakũgooca mũno mwene thayũ. Nĩndakwambararia mũno we Ngai. Kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrotĩo na ũrokumio. Kĩgongona kĩa ma ũroneneha. Ũrotĩĩwo gũkũ thĩ na ũtĩĩwo matu-inĩ. Ũrĩa tũreka gũkũ thĩ reke wĩkwo igũrũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroambarara. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Nĩ twagũtĩĩa mũno na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ ona wa ũhonokio witũ. Nĩ ũtũhonoketie Mwathani, nĩ ũtũthurĩte, nĩ ũtwamũrĩte, nĩ ũtũhete hinya, nĩ ũtũhete mawĩra ma kũruta, nĩ tumagarĩte na tũkahũndũka, na ũgakorwo wĩ Ngai witũ maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ũtũgitĩrĩte ikuũ-inĩ, nĩ ũtũgitĩrĩte ruo-inĩ, nĩ ũtũgitĩrĩte mathĩna-inĩ. Ngai no tũragũcokeria ngatho tondũ no kũrĩ angĩ makuithĩtie andũ ao, no kũrĩ angĩ matigĩtwo nĩ arata ao, no kũrĩ angĩ matigĩtwo nĩ brother ciao na sister ciao, ona aciari ao ona ciana ciao. Aya marĩ o moko-inĩ maku Mwathani, na ndũkoretwo wĩ bũrũri wa ũgeni. Maruo maya mothe makĩonwo nĩ andũ aya makĩoneka, ũkoretwo wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ũkoretwo wĩ mwagĩrĩru mũrĩithi ũrĩ hinya, ũkoretwo wĩ mwagĩrĩru mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndakwambararia mũno. Amũkĩra ngumo na ũgoci Mũrungu ũrĩ hinya, amũkĩra ngumo na ũgoci Mũrungu ũrĩ riri. Tũhumbe riri waku, tũhumbe ũhonokio waku. Kiugo gĩaku reke gĩtũrĩithie na gĩtũtungate na gĩtũmenyerere, tondũ nĩkĩo kĩrori gitũ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Thĩ ĩno nĩ ĩiyũrĩte nduma, thĩ ĩno ĩiyũrĩte ũtenderũ, thĩ ĩno ĩiyũrĩte maruo. No nĩ thengiũ Ngai, tondũ thĩ ĩno ĩrĩ ona mĩigua, ĩrĩ ona mĩriko, ĩrĩ ona mĩambato, no nĩkuo tũigĩte. Tũciarĩirwo mehia-inĩ, no kuo tũkũrĩire na no kuo tũgimarĩire. No tũrekere Ngai na wamũkĩre igongona ritũ rĩa ngatho. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroambarara, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ndakũnenehia mũno ngĩmenya we nĩwe Ngai wakwa, we nĩwe ũhoti wakwa. Nĩ ndakũgooca mũno tũgĩkwambararĩria mathĩna-inĩ, tũgĩkwambararĩria maruo-inĩ. Ũtwĩrĩte tũkũgooce na tũkũinĩre, tũkũhunjie na tũkwanĩrĩre mũno hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na hĩndĩ ĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩru. Nĩ kũrĩ maragũtungata na magagũcokeria ngatho hĩndĩ yawe ĩtarĩ njagĩrĩru ya gũcokeria ngatho nĩ ruo. Nĩ kũrĩ maragũcokeria ngatho hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru. Rĩrĩ nĩ igongona rĩmwe rĩgĩgũkinyĩrĩra gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Reke rĩgũkinyĩrĩre na mũtararĩko mwega. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, we Ngai riri witũ, we Ngai ũhotani witũ, we Ngai ũũgĩ witũ, we Ngai ũgitĩri witũ, we Ngai ũtũiguĩrĩire tha, we Ngai ũmenyo witũ maũndũ-inĩ mothe. Tweiga moko-inĩ maku, twambararĩtie moko maitũ na igũrũ, tũgĩkwĩra ngoro itũ nĩ- ngoro citũ nĩ irakũgatha mũno, ngoro citũ nĩ irakwambararia mũno, na ngoro citũ nĩwe ciĩhokete. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Akorintho wa kerĩ mũhari wa kenda kwambĩrĩria mũgwanja. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa aciirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩ gũkorũo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete. Nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa ikũmi kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake, no wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ũgekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. Ũtangĩigua kĩeha na ũtangĩrĩra. O rĩrĩ bũrũri ũthiĩte na mbere kũritũha, ciana gũkorwo igĩkua na gũkorwo gũgĩcinwo mathukuru, kĩũria kĩnene nĩ gĩkĩ, ĩ hihi nĩ aciari-ĩ kana nĩ kanitha ĩbĩrĩte? No ithuĩ ithenya-inĩ rĩa kanitha nĩ tũragwĩta nĩgetha tũnyitanĩre mahoya-inĩ maitũ ma o mweri tũkĩhoera mathukuru maitũ. Igongona rĩrĩ rĩgakorwo tarĩki 3 mweri-inĩ wa mũgwanja kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus tũgĩtongorio nĩ our Archbishop Dr. John Gĩthirĩ. Nĩ ũgoka nĩgetha tũnyitanĩre kũhoera mathukuru na tũrũgamie ikuũ cia ciana. Ndũkanatĩre. Na thakame nyingĩ mũno tiga mũraika woki. Bara nĩ nene ndĩ rũgendo-inĩ nĩ kwĩhokete Ngai wakwa, njĩrĩgĩrĩire mũthenya mwerũ wa kũhurũka kwa arĩa atheru. Ngakena mũno gĩkeno kĩingĩ ndaima mwĩrĩ-inĩ hotanĩte, ndamenya wega mbara cia mwĩrĩ na ndeto cia andũ nĩ ciathira. Rũgendo rũrũ ndirĩ na mwaro kana gĩkeno ndĩ mbara-inĩ, na niĩ nĩnjũĩ mwĩhoko wakwa gĩkeno gĩakwa nĩ Mwathani. Mathĩna mothe na mbara ciothe nĩnjũĩ wega ndahotana, mũthenya wakwa wa kũhurũka ndigacoka kũririkana. Caitani nĩoĩ kĩrĩa wĩnakĩo ngoro-inĩ yaku nĩũhonokio, ndũkanerigwo nawe rigwo hingo ya igai nĩũkarĩra. Mũthenya mwerũ ciatwetereire Jesũ agĩcoka na ũthamaki, wethe kĩrato na ũnene wa ithe ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra. Nĩtũkinyĩte harĩa hatheru gacũmbĩrĩ-inĩ ga kĩrĩma, mwĩrorerei maũthĩ ma andũ nĩmerekeire gũcirithio. Rũgama wega ngwatanĩro-inĩ nĩũkahotana he Mwathani, mũciĩ mũtheru na ngwatanĩro na wendo mũingĩ kũu igũrũ. Ndũrĩrĩ ikona ũtheru andũ arĩa mahotanĩte rũgendo-inĩ, marũgamĩte na nguo njerũ na thũmbĩ ciao cionokio, magĩtua ciira hamwe na Jesũ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Hĩndĩ ĩyo nake Roho Mũtheru nĩrĩakehoota na ũhonokio, nĩakoiga andũ arĩa mahotanĩte maikarĩre itĩ cia ũthamaki, nao araika marigicĩirie makĩhuhaga mĩtũrirũ na tũrumbeta na inanda nyingĩ magĩkenera mũthamaki mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki ũcio ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra. Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno, na nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai atũhe rĩa gũcokia ngatho, no nĩ ngwenda tũthiĩ na mbere na Thaburi 103, raini ya 3 ĩroiga atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ na mwanake na mũirĩtu na mwana mũnyinyi. Raini ya 3 thĩinĩ wa Thaburi 103 ĩroiga atĩrĩrĩ, arĩ we ũkuohagĩra waganu waku wothe, ndwari ciaku ciothe, o nacio nowe mũkũhonia. Ngai ũyũ tũracokeria ngatho, Ngai ũyũ tũragatha na ngoro citũ, nĩwe ũkuohagĩra waganu waku wothe. Ũguo Ngai nĩoĩ tũrĩ aganu. Ngai nĩoĩ ndĩ mwaganu. No nĩwe ũnjohagĩra waganu wakwa wothe. Ngai nĩoĩ ndĩ mwĩhia. No nĩwe ũnjohagĩra wĩhia wakwa wothe. Ta rekei twĩĩkĩre ho ta tiga kuorota acio angĩ, ta wĩĩkĩre ho. Uge Ngai nĩũĩ ndĩ mwaganu. Na nĩwe ũnjohagĩra waganu wakwa wothe. Ngai nĩũĩ nĩ ndĩ mwĩhia. Nĩwe ũnjohagĩra wĩhia wakwa wothe. Ngai nĩũĩ ndĩ mũrwaru. Ndwari ciakwa ciothe Ngai nĩũciũĩ. Ũrĩa ũbangĩte nacio nĩwe ũĩ. Ũrenda atĩa na ndwari ciakwa mwathani githĩ ndũhonanagia? Githĩ ndwĩkaga maũndũ manene Ngai? Ũkĩrĩ Ngai o ndwari-inĩ ici. Ngai ũyũ nĩ Ngai ndwari-inĩ icio. Mwathani arogocwo. Na Ngai ũyũ nowe mũhonia. Nowe mũkũhonia mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ngai nĩwe ũĩ ndwari ciaku ciothe. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai nĩwe ũĩ ruo rwaku ruothe. Na tũracokia ngatho ruo-inĩ rũrũ. Tũracokia ngatho mĩrimũ-inĩ ĩno. Tũkamwĩra tu no Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta reke ngwĩre raini ya 4 ũrĩa ĩroiga. Nĩgetha wone gĩtũmi kĩega na kĩiganu gĩa gũtũma tũcokerie Ngai ngatho. O we mũkũũri muoyo waku harĩ irima rĩa gĩkuũ, na nowe mũgwĩki maũndũ ma ũtugi na matha maigũ. Nowe ũgwĩkaga maũndũ ma tha marĩa maigũ. Tarĩ thũmbĩ aragwĩkĩra ya ũnene. Eheria ruo rũu rwa your brother. Eheria ruo rũu rwa your sister. Ngai witũ arotũteithia. Rekia kĩrĩa ũnyitĩte na ũkarũmia na ũkenda. Kĩrĩ mwana waku, kĩrĩ mũthuri waku, kĩrĩ mwarĩ wa nyũkwa, kĩrĩ mũrũ wa nyũkwa, nĩgetha wĩrathimĩrwo nĩ Ngai. Ndakanatũme wage muoyo wa tene na tene. Your sister no atũme wage muoyo wa tene na tene. Your brother no atũme wage muoyo wa tene na tene. Tondũ ũmũnyitĩte gũkĩra Ngai. Ũmũnyitĩte gũkĩra muoyo wa tene na tene. Hallelujah. Nĩ kiugo kĩega kĩratwĩkĩra hinya hwainĩ wa ũmũthĩ tũgĩcokia ngatho. Mwathani arogocwo. Atĩ ningĩ nowe ũrĩa ũhũnagia kanua gaku hũni ya wega. Nũ ũhũnagia kanua gaku na hũni njega? Wĩthĩ waku ũgakĩanakaha ta wa nderi, ũgakĩanakaha ta wa nderi. Kĩu kĩakiritũha atĩa? Ũgakĩanakaha ta wa nderi. Wĩthĩ waku ũraringithanio na nyoni cia rĩera-inĩ iria ciĩtagwo nderi. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai ũyũ arokũririkana mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ngai ũyũ arokũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ũyũ agwĩke maũndũ mega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai nĩ akũrĩte muoyo waku he gĩkuũ. Ngai nĩ akũrĩte muoyo waku kũrĩ maruo na mathĩna. Ũyũ Ngai agocagwo kũrĩ thĩna na kũrĩ gĩkeno. Haleluya. Ngai witũ akũririkane mũno. Nĩ ngwenda kwaria kĩrathimo igũrũ rĩaku, igũrũ rĩa igongona rĩu waruta rĩa ngatho. Ngai arorathima wĩra wa moko maku. Ngai arorathima meciria maku. Ngai arorathima magũrũ maku. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ndĩrerire mũndũ ũmwe ngĩhoera mũgũnda wake. Ndĩramwĩra nĩ tũbatiĩ nĩ kwamũraga magũrũ maitũ, tondũ maandĩko moigĩte kũrĩa mũgathiĩ mũkinyangithie. Kaingĩ na kaingĩ twamũraga gũthiĩ na kũhũndũka, no tũtiamũraga harĩa warũgama. Haha warũgama, ndatheria magũrũ mau metĩkĩrĩke nĩ kiugo kĩa Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaku, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩaku. We wĩhokekaga na icunjĩ ciaku cia ngatho. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Hau ũrĩ ũkinyangithĩtie magũrũ maku arĩ mũciĩ gwaku, arĩ wĩra kũrĩa ũrutaga, Ngai witũ arokũririkana. Ngai witũ arathime magũrũ maku. Ngai agĩkũrathimaga riumagarĩro na ihũndũkĩro, harĩa ũkinyithagia magũrũ maku ũkĩruta wĩra mũthenya na ũtukũ. Ngai arokũrathima na arathime magũrũ maku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ũngĩkorwo wĩna igongona rĩa ngatho ndũkaigue thĩna kũruta. Hinya wa Ngai ũrokorwo igũrũ rĩaku. Ũtorania wa Ngai ũrokorwo igũrũ rĩaku. Thank you. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaku. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩaku. Ũyũ ũhũnagia kanua gaku na hũni njega. Ũyũ ũgũtũma ũkenakene ta nderi. Ngai ũyũ nĩ Ngai igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Nĩngwenda ũcoke na thutha hanini. Ũririkane rĩrĩa Ngai arerekagĩria mbeca nyingĩ moko-inĩ maku. Na rĩu no ũkorwo ndũrĩ, no wĩna ũgima wa mwĩrĩ. Ũrore riri ũrĩa wĩnaguo wa mbeca na wa Ngai rĩu. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ akũhonetie na Ngai nĩ akũririkanĩte. Rora riri ũrĩa wĩnaguo kuma rĩrĩa ũrahonirio nĩ Mwathani na ũrĩa warĩ naguo hau mbere. Ona nĩ ũtũngana na mũndũ agakũria ko ũthakarĩte atĩa. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ndatũnganire na mwanake twathomaga nake Kiambu, na no twatũnganĩte nake Gĩthũngũri. Ngĩkora Mũthuri ũcio twagĩthoma nake nĩ ahatĩrĩrĩkire mũno nĩ mwĩrĩ. Akĩnyona e kũraihu na akĩmenya. Akiuga narĩ korwo manjĩtaga o Gĩthirĩ, Gĩthirĩ no oke tũtũngane nake. Ndingĩhota kũmũkinyĩria thauti na ndingĩhota kũmũkinyĩria kanua. No niĩ na ndamuona-rĩ, ũira wa ma ndiamũmenyaga. Tũgĩthiĩ gũtũngana nake haha Kiambu taũni handũ hetagwo Cleanshelf. Ngĩthiĩ kũhĩtũka akĩnjũria, we Wakinĩ? Ngĩigua thauti. Ngĩgeria gwĩciria ndamuonete kũ. No tondũ mũndũ agĩgwĩta Wakinĩ-rĩ, we Gĩthirĩ, Wakinĩ, kawahĩtũka? Ngĩona riri wa mũrimũ igũrũ rĩake. Ũguo nĩ acenjetie. Ndamũkuhĩrĩria nĩguo ndamenyire nĩ ng'ania. Ndiamwĩrire kana nĩ ngũmũmenyaga kana ndikũmũmenyaga. Akĩnjĩra nĩ kũingatwo nĩ kũinũka ndainũka nyumĩte thibitarĩ. Na nĩ ndaga nginya mbeca cia ndawa. Na agĩkĩnjĩra maũndũ maingĩ marĩa akĩrangirwo. O hau hau bara-inĩ ĩyo ngĩmwĩra, tondũ wa gũkorwo wĩ wa rika rĩakwa, ngũrũgama na kĩambĩrĩria ithathatũ ũrĩa Nuhu aririe igũrũ rĩa andũ a rika rĩake. Tondũ wa gũkorwo wĩ age mate yakwa na tũthomete nawe kuma class 3 nginya niĩ harĩa ndakĩrĩkĩirie tondũ nĩ ndarĩkirie mbere ya andũ arĩa angĩ. Niĩ nĩ ndaiguaga gĩthomo mũno, ũguo ndarũgagio irathi kũrũgio. Ngĩmwĩra Ngai nĩ akũhonie. Nĩ ndirikanaga ndamũnyitire guoko ngĩmũhoera bara Kiambu taũni, ngĩmwĩra Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo, ndigũconoka na ndikũigua thĩna, tondũ ona ithĩramu rĩtiguaga thĩna kũgucia kamũrengeti kana kamũgeka ihinda rĩao rĩa kũhoya rĩakinya, kana me bara kana me kũ, nĩ mahoyaga. Ndahoera mũndũ ũyũ wa rika rĩakwa, mũndũ ũyũ twathomaga nake, ndathengia thĩna ũyũ wĩ thĩinĩ wake. Na niĩ njaragia ũndũ ũrĩa wĩho, ndiaragia maũndũ ma gwetherera, tondũ ndirĩ kĩndũ ndĩraheo kũhenania, nyendaga kwaria ma nĩ tondũ wa ũthamaki ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo. Tũkĩhoya na akiuga ameni. Akĩnjĩra Wakinĩ he mbeca cia ndawa nyinũke, no nĩ ndaigua nĩ ndahona. Ngĩmwĩra ndigũkũne mbeca, nĩ tũthiĩ chemist. Endaga ndawa cia thikũ ithano na andĩkĩirwo ndawa cia mweri mũgima. Tũgĩgĩcigũra na ngĩcihoera. Ngai nĩ arekire ningĩ tũtũngane nake Gĩthũngũri thutha wa ihinda rĩu. Ningĩ ndiamũmenyaga nĩ gũtunguha na gũthakara. Ona ũmũthĩ ũyũ arĩ ho. Erĩtwo ndangĩnina mĩeri, nĩ kũrĩ andũ Ngai ahonagia. Na arĩa makuaga ti kuga atĩ Ngai nĩ amathũire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Riri ũrĩa enaguo ndagĩka-inĩ ĩno, ona agĩthiĩ kũinĩra Ngai, ona agĩthiĩ kũgoca Ngai, nĩ ngenaga. Nĩ ũndũ ũtũmaga ngoce Ngai mũno na nyambararie Ngai mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ nĩwe ũkũraga muoyo waku harĩ irima rĩa gĩkuũ. Ndũkone tarĩ we kũmenya kwĩgita. Ndũkone tarĩ we kũmenya kwĩgita ariũ na arĩ ithe witũ. Tiwe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Ngai maũndũ marĩa gwĩkĩte motugi, tiga gũtara marĩa wagire ũmũthĩ, tondũ nĩ maũndũ maingĩ. Tũrĩ Friday ya kwambararia Ngai na ya gũcokeria Ngai witũ ngatho. Na igongona rĩa ngatho rĩ, ona rĩa kwaria na kanua ũguo tũraria rĩa gũcokeria Ngai ngatho rĩ, ndĩrarĩkirie kũmenya rĩtikwenda ihenya rĩa maũndũ. Nĩ ũkwenda ũgaikara thĩ wĩkindĩrĩte, o ũrĩa wĩkindĩraga ũkĩhoya, na ũkĩrĩa na ũkĩnyua, na ũkĩbanga maũndũ maku, ikara thĩ wĩkindĩre, ũcokerie Ngai ngatho. Na ũthondeke meciria maku, ũmamenyithie. Mũthenya wa gatano nĩguo wakwa wa gũcokeria Ngai ngatho mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Ũgaikara thĩ ũkera Ngai kiumia kĩu nĩ kĩega Ngai. Ngai witũ nĩ mwega. He hĩndĩ ĩmwe tũkoragwo na ihenya itoĩ nĩ rĩa kĩ. Na mwene mathaa nĩwe tũrambararia. Mwene mathaa nĩwe tũragoca. Mwene mathaa nĩwe tũratũgĩria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haleluya. Ngai ũyũ nĩwe ũkũrĩte muoyo wakwa harĩ gĩkuũ. Ũguo ingĩrĩ mũkuũ ingĩrĩ mũthiru. Ngai ũyũ nĩwe ũkũrĩte muoyo waku ũgwati-inĩ. Mũcokerie ngatho. No mwĩre nĩ thengiũ. Ngai ũyũ nĩwe ũhũnagia kanua gaku na hũni njega. Mwambararie. No mũtũgĩrie tondũ nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. We mũkũri muoyo wakwa harĩ gĩkuũ. We mũnjĩki maũndũ mega motugi na matha. We ũnjĩkĩraga thũmbĩ cia ũtorania rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya Ngai. Reke ngũcokerie ngatho na hinya wakwa wothe. Reke ngũcokerie ngatho na magongona ma ngatho na indo ciakwa Ngai. Ngai amũkĩra magongona ma kanua gakwa na wamũkĩre magongona ma indo ciakwa tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩwe ũndutĩte irima-inĩ rĩa mũũro Jehova. Nĩwe ũndutĩte irima-inĩ rĩa gĩkuũ. Wĩ Ngai. Honokia ngoro ya mũtumia ũyũ yume ruo-inĩ. Honokia ngoro ya mũthuri ũyũ yume ruo-inĩ. Honokia ngoro ya mwanake ũyũ yume ruo-inĩ. Igũrũ rĩerũ nĩ rĩega igũrũ ritũ. Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ wagĩrĩire. Amũkĩra igongona rĩa ngatho. Mũndũ wĩ haha ũgũkũrutĩra igongona rĩa thahabu na betha rĩa ngatho, ũrĩamũkĩre Ngai. Mũndũ wĩ haha ũgũkũrutĩra igongona rĩa ngatho rĩa kanua tu gatheri ga ciugo, rĩa ciugo cia kanua gake, ũrĩamũkĩre Ngai. Wega waku reke ũtũigane. Amũkĩra magongona ma mĩthemba yothe ũngĩrutĩrwo, marĩ ma thahabu, marĩ ma betha, marĩ ma ciugo cia tũnua. We ũihũgagia nĩmĩ citũ, we ũhũnagia tũnua twitũ na hũni njega, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ũrohũnia tũnua twitũ na ciugo njega, ciugo igũgũkinyĩrĩra gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, cia gũgũtĩithia na cia gũkũgocithia. Ũtwĩrathimĩre tu Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ũroamũkĩra igongona rĩa tũnua twitũ Mwathani, no wamũkĩre igongona rĩa thigino itũ ona rĩa wĩra wa moko maitũ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩngenetio nĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana. Mahumbe riri kuma ruo-inĩ rũrĩa maroimire, mahumbe riri Mwathani. No matoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ ona nĩ ũrĩ ũhoti mũnene. Ti itherũ we wĩ Ngai. Ke tũgũcokerie ngatho na tũiganwo nĩ kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagio na kana gĩkagarũrũka. We wĩ Ngai. Nĩ twagũtũgĩria mũno mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno Ngai. Nĩ ndakũnenehia mũno. Nĩ ndakwambararia mũno we Jesu, kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩama, kĩgongona kĩa matu-inĩ. We mũmethũri wa tũtembe, we ũragocirwo nĩ araika arĩa marĩ igũrũ, we ũragocirwo nĩ ciũmbe inya iria i muoyo, ona athuri arĩa 24 maroiga nĩ ũiganĩte. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa tha ciaku. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno, na Ngai witũ amũririkane wega mũno. Ndĩrenda kũmũ confirm ĩra ũndũ ũyũ na maandĩko. Ndĩmũ confirm ĩre ũndũ ũyũ na maandĩko, ndũkone ta tumĩte nja ya maandĩko gũcokeria Ngai witũ ngatho. Ta ingĩra thĩiniĩ wa Thaburi 92, o Thaburi ĩyo noyo ngũ confirm ĩra nayo. Thaburi 92 raini ya mbere ĩroiga atĩrĩrĩ, nĩ wega mũno gũcokagĩria Jehova ngatho. Nĩ wega mũno gũcokagĩria Jehova ngatho, ona gũkumia rĩtwa rĩaku na rwĩmbo, we wĩ igũrũ mũno. Ũguo nĩ wega ũmenyage nĩ wega gũcokagĩria Jehova ngatho maũndũ-inĩ o mothe. Mwathani arogocwo. Nĩ wega mũno gũcokagĩria Jehova ngatho, ona gũkumia rĩtwa rĩaku na rwĩmbo, we wĩ igũrũ mũno. Andũ aitũ nĩ wega gũcokagĩria Jehova ngatho, Ngai ũyũ wĩ igũrũ mũno. Nĩ wega kũmwambararia tu, na nĩ igongona rĩkenagia Ngai mũno rĩa gũcokia ngatho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na tũticokagia ngatho tondũ nĩ tũrona o mawega matheri. Nĩ tũcokagia ngatho nĩ tondũ wa maũndũ mothe. O ũguo tũhunjagia Ngai witũ hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na hĩndĩ ĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩru, nĩkĩo twagĩrĩirwo nĩ gũcokagia ngatho mahinda marĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega kũinĩra Jehova Ngai, nĩ wega gũkumia Ngai na rwĩmbo. Na ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya wĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru nĩ ũheagwo rwĩmbo rwa kwambararia Ngai, rũgakorwo na thauti njerũ na ciugo njerũ, na nĩ rũragũkenia, rũkoragwo rwĩ rwĩmbo rwa ũtoria, rwĩmbo rwa ũhotani wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega mũno gũcokagĩria Jehova ngatho ona gũkumia rĩtwa rĩake. Na rwĩmbo tũgakumia ũcio wĩ igũrũ mũno. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga thĩinĩ wa raini ya kerĩ, nĩ wega kũrokaga kuonania ũhoro wa ũtugi waku o rũcinĩ, ona kuonanagia wĩhokeku waku ũtukũ o ũtukũ. Gũtirĩ hĩndĩ ũtabatiĩ gũkorwo ũgĩcokeria Ngai ngatho. O rũcinĩ, na tũkonanagia wĩhokeku wa Ngai o ũtukũ o ũtukũ. Ĩ nĩ mũĩ kũhĩtũkĩra nduma-inĩ na ũgakinya kũrĩa ũrathiĩ nĩ kĩama kĩa Ngai? Nduma ĩtagĩkwendagĩra maũndũ mega. No nduma rĩ, ĩkuonaga ĩkona ũtheri, tondũ wa riri ũrĩa ũhumbĩtwo nĩ Ngai. Jesu kĩgongona kĩa ma, Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ atũgitagĩra rĩrĩa twĩ nduma-inĩ. Na nĩkĩo ũkoraga ũtukũ nĩguo ũhingaga mĩrango. Mũthenya ona nĩ ĩtindaga hingũrai mĩrango ĩyo kũingĩra rĩera. We, ũtukũ uga nĩ gũkũingĩra umbu, na ũkoiga nĩ wega gũcokia rigĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Atĩ nĩ wega kũrokaga kuonania ũhoro wa ũtugi waku o rũcinĩ, na kuonanagia wĩhokeku waku o ũtukũ o ũtukũ. Ũguo ithuĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya tũrĩ ũtukũ-inĩ wa kuonania wĩhokeku wa Ngai, wa kuonania hinya wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ũkuonania wĩhokeku wa Ngai na njĩra ĩrĩkũ ũtukũ o ũtukũ? Ona kũgoca rĩtwa rĩa Ngai tu, ona kwambararia rĩtwa rĩa Ngai tu, ona kũnenehia rĩtwa rĩake tu. O kũina tu nyĩmbo na thaburi, wonanie tu wĩhokeku wa Ngai, wonanie tu hinya wa Ngai, wonanie tu ũrĩa Ngai witũ e mũtugi. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũguo nĩ ihinda rĩaku rĩa kũmenya ũndũ ũrĩa ũreka wa gũcokeria Ngai ngatho ti mũru. Na ũthome thĩinĩ wa Thaburi ĩno 92 na njũĩ 90 91 92 nĩ ĩthomagwo mũno nĩ andũ. Nĩ wega mũno gũcokagĩria Jehova ngatho. Ngai nĩ tũrĩgũcokagĩria ngatho mahinda marĩ mothe. Ũtukũ naguo tũkonania wĩhokeku waku. O ũtukũ wakinya tũkonania wĩhokeku wa Jehova. O ũtukũ wakinya tũkonania wĩhokeku wa Ngai witũ. Na ndũkareke mũndũ akũgie ũkĩonania wĩhokeku wa Ngai waku. Mwathani akũrathime mũno. Rekei tũcokagĩrie Jehova Ngai witũ ngatho na ngoro theru na meciria matheru. Na wĩhokeku wake ũkonekaga o ũtukũ o ũtukũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndagereire thĩna-inĩ mũnene mũno harĩa Roysambu, harĩa ndambĩrĩirie kanitha wa Theophilus Church. Na ngĩgerera thĩna-inĩ warĩ mũnene mũno. O ũndũ tumĩte mahoya ma thikũ nyingĩ, ngiumĩra harĩa Roysambu ũguo nĩgetha hau Zimmerman hau ũguo Zebra nĩgetha nyambatĩre hau thiĩ stage. Hĩndĩ ĩyo barabara ona ndĩarĩ njake, Thika Road ndĩarĩ njake nĩ tene. Yarĩ single lane. Hakĩgĩa na ngari ĩmwe pickup yahĩtũkire ĩthiĩte Gĩthũrai ĩkuĩte makorobia. No ndereba ndamenyaga makorobia nĩ maraitĩka. Na ĩrathiĩ ihenya vuu, ĩgĩita makorobia marĩ maingĩ mũno. Na niĩ ngĩũka ngĩtũngana na makorobia bara nĩ maragana. No reke ngwĩre no wone arĩ ũndũ wa itherũ no ndwarĩ ũndũ wa itherũ. Nacio mbathi cia Gĩthũrai cikũrũkĩte cikĩambĩrĩria gũkinya makorobia marĩa, na ciakinyaga ikorobia rĩgaikio na kũrĩa ndĩ. Ndegĩtire makorobia ta matano ngĩkoma thĩ ũguo rĩu njeterere rĩu manjũrage. Na nĩ bara-inĩ. Andũ makiuga mbu na meciragia ndĩrakoma bara-ĩ, nyũnganie makorobia. No ndamegitire ngĩnoga. Ũgĩthiĩ kwĩgita rĩrĩ, ngari ĩngĩ ĩgoka na maikagio na kũrĩa ndĩ. Caitani ndarĩ kũndũ atangĩkũgereria. Na warĩ mũthenya wa mũico wa mahoya ma thikũ 21. Ũguo ndathiaga taũni, njoke njoke tene, tondũ nĩ ndirikanaga ndarĩ leave. No reke ngwĩre, kwĩ hĩndĩ gĩkuũ gĩkoragwo gĩtegereirio mũtũrĩre-inĩ waku. Kwĩ hĩndĩ ũru ũkoragwo ũtegereirio mũtũrĩre-inĩ waku. Na nĩ kaũndũ kanini mũno tondũ rĩu rĩ, he mũndũ ũthire hathara ya makorobia, he mũndũ ũtuĩkire careless ndanoha makorobia wega, nawe nĩ waumĩra bara nĩ wakinya he mbathi iteng'erete, na makorobia onacio ndiũĩ ciarega. Ngai nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Kũhota kwĩgita ona ihiga ũikĩirio nĩ Ngai. Ũguo maandĩko waigua matwĩra thĩinĩ wa thaburi ĩno ya 103, ũguo nĩguo mĩtego ĩrĩa tũkoragwo tũtegeirwo ya ikuũ nĩ nyingĩ, no Ngai nĩwe ũtũhonokagia. Ona ikorobia rĩu rĩngĩakĩagire ona gũkũgũthe guoko, rĩkũgũthe mũtwe kana iniũrũ, to no rĩkũgũthe handũ hothe. Bwana asifiwe sana. Na rĩu ndũngĩkiuga atĩrĩrĩ, rĩu ta njĩra ta rĩu ũngiuga nũ? Bwana asifiwe sana. Githĩ to ugire nĩ Ngai wa kũhonokia? Nĩ ũhonokagio maũndũ-inĩ maingĩ. Reke ngwĩre nĩ ũhonokagio maũndũ-inĩ maingĩ. Ũngĩguũrĩrio maũndũ marĩa ũkoragwo ũbangĩirwo nĩ ũthamaki mũru, nĩ kũmaka ũngĩmaka. Ndũgecirie nĩ ũnogagio, ũthamaki mũru nĩ ũnogagio nĩwe gũtigithĩria gũgwĩka ũru. Nĩ Ngai ũtũriĩraga na nĩ Ngai ũtũhonokagia. Ũguo twĩna ũndũ wa gũtũma tũcokerie Ngai ngatho. Iyo nderire mũndũ ũngĩ, tigaga kũng'athia gũcokeria Ngai ngatho. Tigaga kũng'athia gũcokeria Ngai ngatho. Tondũ andũ manang'athia gũcokeria Ngai ngatho. Tigaga rũng'athio rwa gũcokeria Ngai ngatho. Ũkona tarĩ ũgĩ waku atĩ nĩwe ũgerire shortcut kũrĩa gũtarĩ mĩkora. Nĩwe ũgerire barabara ĩrĩa ĩtarĩ mĩtino. We nĩ Ngai ũkũgitagĩra na nĩ Ngai ũkũmenyagĩrĩra. Maguta macio ũrugaga namo mĩgate nĩ Ngai ũkũgitagĩra matigagũcine. Angĩkorwo makorobia ma mũndũ na gũthiaga kwendia nĩ matuĩkire mbara bara-rĩ. Bwana asifiwe sana. Macio me hau ũreciria gũtirĩ ũndũ ũngĩũka. Andũ nĩ monaga maũndũ maingĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tiga rũng'athio rwa gũcokeria Ngai ngatho. Ndũkanakorwo na rũng'athio rwa gũcokeria Ngai ngatho. Ndũkanakorwo na rũng'athio rwa kwambararia Ngai. Kũmwĩra tu nĩ thengio. Tondũ Ngai atũgitagĩra kũndũ kũngĩ. Ndirikanaga hĩndĩ ĩngĩ ningĩ ndoimaga Eldoret. Gũgĩkorwo kwĩna jamu kuma Eldoret nginya Naikuru. Tuonire kamwanya kaigana ũguo. Harĩa ngari yakwa yoimĩrĩire, niĩ ndianyitirwo nĩ jamu handũ. Ngai akĩnikiriĩtĩra bara. Kwĩna jamu ĩyo yothe na andũ makomire thikũ igĩrĩ, angĩ ĩmwe na nuthu, niĩ ndiakomire bara. Ũkera Ngai nĩ thengio, tondũ na kamwanya kau nyonire gakari kau gacomoka ndehatĩrĩria ho ndaingĩra na ndoima rĩ, arĩa marĩ thutha wakwa othe ningĩ nĩ mahingĩirwo. Ũkarora ũkona maũndũ mangĩ nĩ Ngai ũragũkiriĩtĩra. Kwĩ maũndũ ũiraga no akoragwo arĩ Ngai. Kwĩ maũndũ ũhũthagia no akoragwo arĩ Ngai. Kwĩ maũndũ ũnyararaga ũkona ta ũtagĩrĩirwo gũcokia ngatho nĩ tondũ wamo. Na hau nĩho Ngai akoragwo arĩ. Na ngwĩre ũndũ na ũthikĩrĩrie, Ngai nĩ aiganagĩra ũhĩnju-inĩ wa maitho maitũ. Maũndũ marĩa tũrona tũkona nĩ mahĩnju na tũkamaira na tũkamanyarara, hau nĩho Ngai aiganagĩra. Ah, gaka kĩrĩ o kaũndũ kanini, gaka nĩ kaũndũ ga gũtinda ũgĩcokeria Ngai ngatho. Ngai nĩ aiganagĩra ũhĩnju-inĩ wa maitho maitũ. Ũkona ũndũ ũcio ndũbatiĩ kũũcokeria ngatho, nĩ ũndũ mũnyinyi mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Rekei tũcokagĩrie Jehova ngatho. Ngai arokũhingũraga maitho ma na thĩiniĩ na maitho ma kĩroho, ũkamenyaga kaũndũ gaka nĩ kanini mũno, no gaka nĩ kaũndũ ga gũtũma rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩgocwo. Tondũ nĩ aiganagĩra ũhĩnju-inĩ wa maitho maitũ. Maũndũ marĩa tũrona me manyinyi akoragwo arĩ Ngai. No wone me manyinyi mũno, no ũkona nĩ wa succeed no nĩ kaũndũ kani, ũkona tarĩ hinya waku, tarĩ ũgĩ waku, tarĩ ũmenyo waku, menya nĩ Ngai. He hĩndĩ ndĩrerĩte andũ mahũrĩre thimũ a online, na thutha ũyũ nĩ makĩhũrĩte andũ, matiagĩte kũhũra andũ atatũ kana ana. And one, two, three, four. Erĩ nĩ mandĩkĩte message. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ngiuga arĩa ngũhũrĩra nĩ ngũhũrĩra, na arĩa ndahũrĩire ũmwe nowe woete. Ĩhĩ ũmũthĩ nĩ hoire ũngĩ, nĩ erĩ moete. Bwana asifiwe sana. He kiugo kĩmwe ndĩrerirwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ, na Ngai akũrathime Wangũi. Ndingĩnyarara mũgambo ũcio, tondũ ti mũgambo wa kawaida. Tondũ online mũndũ ũrĩa ũkũhota rĩ, nĩ ahũrĩre thimũ, na ndirĩ mũndũ itarĩ na namba ciake cia thimũ, nĩ ahũrĩre thimũ. Ndikũira kiugo kĩu, ndikũhũthia mũgambo ũcio. Na kwaya gũkorwo nĩ wahũrĩra irathimwo nĩ Ngai, ngwendaga ũndũ mũna na mũna. Akorwo nĩho hegũkinyaga mũico, ũndũ ũrĩa ũtũraga ũhoyaga. Ndikũnyarara mũgambo ũcio, tondũ ti ũndũ wa kawaida. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ ageragĩra ũhĩnju-inĩ nginya wa matũ maitũ. Ngai nĩ ageragĩra nginya ũhĩnju-inĩ wa maitho maitũ. He hĩndĩ ĩmwe ndahũrĩirwo thimũ nĩ mũtumia ũmwe mũkũrũ mũno wa mwĩki. Akĩnjĩra baba witũ, mũirĩtu ũrĩa ndĩratũmaga rĩ, nĩ aratigire wĩra. Ĩka atĩrĩrĩ, woe ngari cia mwĩki, mũtumia ũnjĩroragĩra mũno, ũke nĩgetha tũhoe, na to rĩu ndirĩ na mũndũ wa gũtũma rĩ, haiya ĩ, ĩ nĩ mũtikanaire maũndũ mangĩ. Ũhoe ũhoe sadaka ĩno. Ngĩra Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo, nĩ ngũthiĩ. Na ngĩthiĩ mwĩki, ngĩũrĩrĩria gwa cũcũ ũcio, ona ndĩmwandĩkĩte cũcũ wa mwĩki haha, na ndĩmwandĩkĩte wega mũno cũcũ wa mwĩki kũruta sadaka. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, anengerire ciringi ikũmi, ten bob. Ũtare mbeca iria ndahũthĩra na ngari haha, maguta, gũthiĩ mwĩki. Ndambararirie ikũmi rĩu na igũrũ ngĩra Ngai nĩ thengiũ tondũ rĩarutwo na wendo. Akĩnjĩra ici nĩcio ngũgwĩtagĩra gacũcũ gakwa. Ndarutĩire mũtungatĩri ũngĩ ũira ũcio akĩnjĩra ũcio nĩ ũrimũ. Agĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra nginya ngari ĩyo maguta. Ngĩmaka ngĩrigwo tũtungataga Ngai ũrĩkũ. Ngĩcokeria Ngai ngatho nĩ kũririkanwo na ikũmi rĩa mũtumia mũkũrũ. Bwana 10 bob. No niĩ nĩ ndaiguithĩkaga thĩinĩ wakwa ndathiĩ kũrathima mũtumia ũyũ. Na rĩu ndanjĩroragĩra gĩtanda-inĩ. Anjĩroragĩra aikarĩte thĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũkanaire ũndũ na ndũkanahũthie ũndũ, tondũ andũ a Ngai tũkoragwo twĩ igeranio-inĩ na nĩ tũgũaga igeranio iria tũtabatiĩ nĩ kũgũa. Rekei tũcokagĩrie Jehova. Nĩ wega mũno gũcokagĩria Jehova ngatho nĩ tondũ wa maũndũ o mothe. Mũtumia ũcio akenire anyona na ndaingĩrire bedroom na mwanake wake tondũ ndangĩahotire kuma. Ona nyona ndaranjĩta mũtungatĩri, anje gĩthirĩ nĩ woka. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ njugire ũhũrĩrwo thimũ wĩtwo ũke woe gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa kanitha. Bwana asifiwe sana. Ũtungata ũyũ nĩ mũritũ, ona muona tũkĩnyarirwo naguo na tũkĩhũrwo naguo. No nginya ũkorwo na ngoro njari ya kũ accommodate maũndũ mothe. Na ndaiguire ndakena. Ona itanyuaga gacukari ngĩnyua gaturungi, karĩ na gacukari gacamu. Ngĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ona gũtũma tũmenyane na cũcũ ũcio na arĩ oho. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũgĩtigana twatiganire na andũ ta andũ manyitithanĩte, andũ nĩ ta cũcũ witũ mũciari wa Nding'ũri kana wa Ithĩra. Ũkaigua nĩ mwanyitithanio kĩroho na mũtumia ũcio, nĩ muohithanio kĩroho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ndũkananyarare ũndũ ũraigua na matũ, ndũkananyarare ũndũ ũrona na maitho. Menyera ndũkanagwe kĩgeranio gĩa kũira kana kũhũthia. Bwana asifiwe sana. Rekei tũcokagĩrie Ngai witũ ngatho maũndũ-inĩ mothe. Tũcokagĩrie Ngai witũ ngatho tondũ maandĩko nĩ matwĩtĩkĩrĩtie. Nĩ wega mũno gũcokagĩria Jehova ngatho. Kwanja ũrerwo nĩ wega mũno okorwo ndũroĩ menya, na akorwo nĩ ũroĩ wongerere kũmenya atĩ nĩ wega mũno gũcokagĩria Jehova ngatho, ona gũkumia rĩtwa rĩaku na rwĩmbo, we wĩ igũrũ mũno. Nĩ wega kũrokaga kuonania ũhoro wa ũtugi waku o rũcinĩ. Tũrokaga haha o rũcinĩ kuonania ũtugi wa Ngai, na tũkarĩkĩrĩria na kuonania wĩhokeku wa Ngai. Ithuĩ twĩ gatarũ-inĩ karĩako getagwo mahoya ma rũcinĩ na mahoya ma hwaĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ maita maigana twanaria na twanoiga, waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue, na wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone. He hĩndĩ ĩmwe ndatũmĩirwo audio ciarĩtio nĩ mũndũ o ũmwe tu, o mũcirika wakwa ũrĩ bũrũri wa Qatar na ũngĩ wĩ bũrũri wa Saudia. Ngĩra Ngai nĩ thengiũ, aya nĩ magimarire. Na ndona kĩndũ ũgwati ta kũgimara ũkanyarara mũciari, ũgakira, ũkera Ngai nĩ thengiũ. Bwana asifiwe sana. Ũkera Ngai nĩ thengiũ. Tũtikanagimare kũrĩ kiugo gĩkĩ kĩa Mwathani. Rekei tũcokagĩrie Jehova Ngai witũ ngatho mahinda marĩ mothe, rĩrĩa kũrĩ thĩna na rĩrĩa kũrĩ gĩkeno. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega kũrokaga kuonania ũhoro wa ũtugi waku o rũcinĩ, na kuonanagia wĩhokeku waku o ũtukũ o ũtukũ. Rĩu tũrĩ o matukũ-inĩ, tũrĩ mathaa-inĩ ma ũtukũ gũkũ Kenya, na mabũrũri marĩa tũkĩringanaga namo mathaa, tũronania tu o wĩhokeku wa Ngai. Rũcinĩ o rũcinĩ tuonanagia ũtugi wa Ngai, ũtukũ o ũtukũ tuonanagia wĩhokeku wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngwĩciria nĩ twanyitanĩra ũhoro wa gũcokagĩria Jehova ngatho na gũkumagia rĩtwa rĩake o rũcinĩ o rũcinĩ. Haleluya. Reke ngũthomere raini ya gatatũ na ya kana na ya gatano nyitithanie nĩgetha ndĩkie. Gũkĩinagio kĩnanda kĩrĩa kĩanga 10, o kĩo kĩnanda kĩa mũgeto. Kĩnanda kĩa mũgeto nĩ kĩrĩa kĩhũragwo ũguo. Bwana asifiwe, na ndĩkĩendete mũno kĩnanda kĩa mũgeto. O hamwe na kĩrurumĩ gĩa kĩrĩa kĩngĩ kĩgambi mũno. Icio nĩ indo cia kũinĩra Ngai, nĩ indo cia gũkumia Ngai, nĩ indo cia kũgooca Ngai. Nĩ gũkorwo we Jehova, nĩ gũkorwo we Jehova nĩ ũtũmĩte ngene nĩ ũndũ wa wĩko waku. Nĩ gũkũngũiya ngũkũngũiya nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa moko maku mekĩte. Moko ma Ngai tũthomire thĩinĩ wa Thimo 3:16. Twaigua guoko kwa Ngai kwa ũrĩo, guoko kwa Ngai kwa ũmotho nĩ ũtonga na gĩtĩo, guoko kwa Ngai kwa ũrĩo twaigua nĩ kĩ? Nĩ ũraihu wa matukũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Rekei tũkumagie Ngai nĩ tondũ wa moko maya make. Mwathani arogocwo. Atĩ nĩ gũkorwo we Jehova nĩ ũtũmĩte ngene nĩ ũndũ wa wĩko waku, nĩ gũkũngũiya ngũgĩkũngũiya nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa moko maku mekĩte. Ĩ maũndũ marĩa wĩkaga we Jehova matikĩrĩ manene, meciria maku-rĩ nĩ marikĩru mũno. Mũndũ ũrĩa kĩnunwa ndangĩmenya ũhoro ũyũ, kĩrimũ gĩtingĩwĩkũranĩra, kĩrimũ gĩtingĩwĩkũranĩra. Ngai, kĩrimũ gĩtingĩwĩkũranĩra ũhoro ũyũ. Bwana asifiwe sana. Kĩrimũ gĩtingĩwĩkũranĩra ũhoro ũyũ. Nĩ ma. Rekei tũtige gũkorwo tũrĩ irimũ. Rekei twĩkũranĩre ũhoro ũyũ. Tũkorwo tũrĩ andũ ogĩ wĩra-inĩ wa Ngai. Tũkorwo tũrĩ andũ ogĩ wĩra-inĩ wa Ngai. Hĩ, Ngai ndũkareke nduĩke kĩrimũ wĩra-inĩ waku, tondũ kĩrimũ gĩtingĩwĩkũranĩra. Ndũkareke ngorwo ndĩ kĩrimũ kiugo-inĩ gĩaku Mwathani. Wũi, Ngai ndagũthaitha ũhe ũgĩ niĩ. Ndikwenda gũtuĩka kĩrimũ gĩa kwaga gwĩkũranĩra ũhoro waku. Ndikwenda. Mwathani Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Hallelujah. Atĩ rĩrĩa andũ arĩa amaramari mekũhumba ta ria, mekũhamba ta ria, acio othe eki maũndũ ma waganu magagĩcanũka-rĩ, gĩtũmi no getha kũninwo makaninwo kinya tene na tene. Aya muonaga nĩ acanũku, aya muonaga magĩtamba ta ria ũguo. Haleluya! Nĩ kwĩharĩrĩria kũninwo tene na tene. Tigai kũmaka. Kwĩ hĩndĩ ndamũthomithirie ngĩmwĩra ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga na kĩũragia andũ arĩa aganu matũraga muoyo nĩ ũndũ kĩ. Na ngĩmũthomera kiugo kĩu thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu, na no kĩrĩ ho thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, atĩ meyonagĩra maũndũ mega matambaga o ta ria rĩrĩ. Ũgakora mũndũ nĩ mwaganu no mũraiga biacara nake, arathiĩ na haria kũgĩra mĩtĩ yogo ya kwendia spare part, agatamba we ũgatinda hau na ndũrendia kĩndũ. Matambaga ta ria, ona magacanũka o ta ria, no ihinda rĩao rĩa kũhoha rĩakinya nĩ mũthenya ũyũ. Ĩ nĩ waigua atĩ andũ arĩa aganu marekagwo matũre muoyo nĩkĩ? Magacagĩra nĩkĩ? Ĩ gĩkĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhonokia. Atĩ rĩrĩa andũ arĩa amaramari mekũhamba ta ria, acio othe eki maũndũ ma waganu magagĩcanũka-rĩ, gĩtũmi no getha kũninwo makaninwo kinya tene na tene. Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Nowe Jehova tene na tene ũtũũraga ũrĩ o igũrũ. Ambararia guoko gwaku kwa ũrĩo wĩre we Jehova. Nowe Jehova tene na tene ũtũũraga ũrĩ o igũrũ. Nowe Jehova tene na tene ũtũũraga ũrĩ o igũrũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Atĩ nowe Jehova tene na tene ũtũũraga ũrĩ o igũrũ. Danieli akiuga kũrĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũikaraga kuo. Haleluya. Kũrĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ Jehova. Nowe Jehova ũtũũraga ũtũũgĩrĩtio. Nowe Jehova tene na tene ũtũũraga ũrĩ o igũrũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ aromũteithia na Ngai witũ aromũririkana. Ũngĩkorwo nĩ ũkwenda gũtũma igongona rĩaku rĩa ngatho nĩ ũgũtũma, tondũ nĩ kwagĩrĩire ti mahĩtia. Ngai angĩgũteithia ũtũme igongona rĩa ngatho tũma. Namba cia thimũ nĩ ũgwĩkĩrĩrwo hau, na ndĩmwĩre ũndũ, arahũkai tũhoere macukuru maitũ. He mũthuri ũmwe ũranjĩrire, nĩ wĩkaga wega mũno nĩ gũkorwo warĩtie maũndũ maya, no andũ matinyitaga ũrathi ũrĩa wa ma, manyitaga ũrĩa ũrenda kũmakenia na ũrĩa ũramabĩba. Ũnabii ũrĩa wa ma matinyitaga. Ndĩramwĩra ĩyo no revelation ya mũthemba wa mwanya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũregane na mĩaki ĩrĩa yakĩtio na ĩrĩa ĩharĩrĩirio. Na ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, ndirĩ ũndũ itakoragwo ndĩmũhutĩirie. No rĩu rĩ, mũtirekei tũtigage kũigua ũhoro na gũtũ gũkũ koimĩra na gũtũ gũkũ kũngĩ. Rekei twathĩkĩre mũgambo wa Ngai. Rekei twathĩkĩre mũgambo wa ũrĩa ũrĩ hinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ah, mũthenya wa Sunday ngathoma kũrĩa Njatha-inĩ na nĩ wega nĩ tondũ andũ a kanitha wa Njatha-inĩ Theophilus Church Ngai amũrathime, mũtigakue ngoro na mũtikorwo nĩ hinya. Na nĩ wega nĩ tondũ wa kĩwanja kĩu mwĩtĩirwo, Ngai nĩ ekũheana mbeca ciakĩo na mwĩyohanie na thiritũ ya andũ arĩa metĩkĩtie. Tũtirĩ harambee tũgwĩka, nĩ kwĩyohania na thiritũ ya andũ arĩa metĩkĩtie. O ũrĩa mũndũ ekũigua ateithĩtio nĩ Ngai eke guo, nĩgetha tũkĩone ona ithuĩ parking. God bless you. O ũrĩa mũndũ ekũigua ateithĩtio nĩ Ngai eke guo, mũndũ eyohanie na thiritũ ya andũ arĩa metĩkĩtie. Ũhoro wa mũgũnda wa kanitha kũgũra, to nginya wĩkĩrwo harambee, no mũndũ no aheane ũrĩa ekwenda kũheana ndekũgirĩrĩrio, tondũ ũndũ ũcio wĩho na nĩ ũgũkinyanĩra na nĩ ũkũgacĩra. Ũguo Ngai amũrathime, handũ ha woywo nĩ andũ matetĩkĩtie rĩngĩ moke matũigĩrĩre inanda iria ng'ambi hau, reke ũtuĩke wa kanitha hau twĩrĩtwo nĩ tũgwatũrĩrwo na Ngai nĩ egũtũteithia. Ũguo ũngĩkorwo nĩ ũkwenda kũnyitĩrĩra wĩra ũcio ũnyitĩrĩre, Paybill number ĩ hau, namba ciakwa cia thimũ ciĩ hau. Wenda tũgũre mũgũnda ũcio ũreke tũũgũre, na ti harambee ngwĩka, no nĩ chance hete andũ. Na tondũ mũndũ wahanda nĩ agethaga, ndahanda ndagetha tigai kũnegena, ũrĩa ũngĩ ahanda agetha tigai kũnegena. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ, nĩ thengiũ nĩ kwamũkĩra magongona maitũ ma ngatho. Nĩ thengiũ Ngai. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa confirmation nĩ wamũkĩra magongona maitũ ma ngatho. Mũgambo waku no ndĩraũigua matũ-inĩ makwa, na ndigũtigithĩria kwanĩrĩra na kuga wĩ mũtheru Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ hinya. Nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Wĩ Ngai. Wĩ Ngai. Mũthenya wa mweri 3 Julaĩ ndaũiga moko-inĩ maku. Ciana citũ nĩ ciĩhĩtĩirwo, na ithuĩ nĩ tũkũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, tuge we nĩwe Ngai ũrĩa ũkũhotanĩra ciana iria irĩ mathukuru. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ũmũthĩ uma mũthenya witũ wa gũcokia ngatho, tũtinaingĩra ibuku-inĩ rĩa Ezekieli, na ndũkae kũhĩngĩka tondũ o mũthenya nĩ ũiganagwo nĩ maũndũ maguo, na nĩ wega nĩ tondũ ũguo nĩguo Roho Mũtheru wa Ngai atũteithia, na nĩ wega nĩ tondũ tweka ũrĩa igũrũ rĩathana. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩ wega nĩ tũkoretwo nawe kuma Jumatatũ, na Jumatatũ ĩno no tũgakorwo na program ĩno ĩharĩrĩirio nĩ Wanjirũ wa Wainaina ya magongona marĩa maratũrĩa, marĩa maratũraga. Tũkaingĩra, ĩ nĩ thaa cigana? Thaa 4 nginya thaa 6, na no tũgũgĩthiĩ na mbere na mahoya ma rũcinĩ na ma hwaĩ-inĩ, na Ngai amũrathime na amwĩke wega. Every Thursday, na ti every Thursday, thikũ nyingĩ nĩ ngoragwo njatha-inĩ, no official day itũ nĩ Thursday, na ũngĩũka ndũngĩcokithio. Ũngĩũka nĩ ũkũnyitwo ũgeni, na nĩ ũkwarĩrio wega, na gũtirĩhagio consultation fee, ndũkahenio nĩ mũndũ, tondũ Ngai witũ nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Na ndũkae kũguoyohio nĩ mũndũ ũhingĩrĩrio wĩrwo atĩ ndoiga ndĩ mũnogu, ndirĩ hĩndĩ itonaga mũndũ. Ona ingĩkorwo ngiuma na ngĩti-inĩ ũke, nĩ njokaga wabici, tondũ no nginya ũgatĩĩa wĩra ũrĩa Ngai akũhete. Ũguo Sunday naguo no ngagĩthoma njatha-inĩ, na no tũgũkĩnyitanĩra. Na ũhoro ũcio wa mweri 3 Julaĩ, twĩkĩrĩre ũndũ ũcio mũno na tũũhoere mũno, tondũ nĩ ũndũ ũrona na maitho, nĩ ũndũ ũraigua na matũ, na nĩ ũndũ ũrĩa wĩkuo. Arahũkai. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Bye bye. God bless you. Shalom, shalom, shalom. Akorintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete. Nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake, no wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ũgekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. O rĩrĩ bũrũri ũthiĩte na mbere kũritũha, ciana gũkorwo igĩkua na gũkorwo gũgĩcinwo mathukuru, kĩũria kĩnene nĩ gĩkĩ, ĩ hihi nĩ aciari-ĩ kana nĩ kanitha ĩbĩrĩte? No ithuĩ ithenya-inĩ rĩa kanitha nĩ tũragwĩta nĩgetha tũnyitanĩre mahoya-inĩ maitũ ma o mweri tũkĩhoera mathukuru maitũ. Igongona rĩrĩ rĩgakorwo tarĩki 3 mweri-inĩ wa 7 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus tũgĩtongorio nĩ our Archbishop Dr. John Gĩthirĩ. Nĩ ũgoka nĩgetha tũnyitanĩre kũhoera mathukuru na tũrũgamie ikuũ cia ciana. Ndũkanatĩre. Na thakame nyingĩ mũno tiga mũraika woki. Indo ici ciothe mwaitha nĩ ndaciona, ona ndundu icio mwathiĩ no ndaimenya. Akorwo nĩ hau gĩthiĩ ndĩ mbere, ĩnginyũkĩtie njerekeire matu-inĩ. Tigwoi mwarie aria ndeto na tunua, inyuĩ mwaragia ndeto na mũtigwĩka. Mũkĩaria ũtheru mũharagia na tũnua, mũkĩaria wendo mũharagia ta ng'ano. Arĩa mũkinyũkĩtie mũthiĩte igũrũ, hutatĩrai maya mothe marĩ thĩ, na mũkinyũkie mũcũthĩrĩirie igũrũ, mũtiganĩrie aria ndeto maragie. Itherũ mwarũmĩrĩra mwathani wanyu, mũkĩmenyaga wega nĩwe mwene ciothe, mwĩ thĩinĩ wake mũtikaga gĩa kũrĩa, kuona ũnyuo mũno ũrĩa ndũkĩaga. Maũndũ ma thĩ ndingĩmacũthĩrĩria, ona ndingĩmehoka ndĩ rũgendo-inĩ, nĩndĩhokete marĩa moimaga igũrũ, nĩmo mena muoyo na mena gĩkeno. Ndaiyũrwo nĩ gĩkeno ngoiga haleluya, na ndaiyũrwo nĩ thayũ ngoiga ameni, nĩ ũndũ nĩnjiganĩtwo nĩ ũira wa ma, nĩkĩo ndacokia ngatho he Gatũrũme. Ngatho nĩ ciaku Imanueli wa Ngai, tondũ nĩ wanjiarire na roho waku, ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ, ndũra wĩ mwĩhokeku tene na tene. Ngatho nĩ ciaku Imanueli wa Ngai, tondũ nĩ wanjiarire na roho waku, ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ, ndũra wĩ mwĩhokeku tene na tene. Akorintho wa 2 mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete. Nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake, no wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ũgekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima.